Kuma kũrĩ wĩici wa mahiũ mathaa ma ũtukũ na ciĩko ingĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ imwe cia maũndũ marĩa aikari itũra rĩrĩ rĩa Syndnet maugĩte ikoretwo ikĩmahanĩkĩra kumana na wagi wa thitima iria itarĩ ciakinya gũkũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Thirikari itũ ĩtũririkane no ũhoro-inĩ wĩgiĩ thitima nĩ tondũ mabarabara ma itũra maitũ gũkũ maingĩ matirĩ thitima. Nĩtũrĩraga mũno nĩ kwaga thitima nĩ tondũ tũingĩ kũndũ gũkũ kũngĩonekana thitima tondũ tũingĩ itũra nĩ rĩkoragwo rĩna kwenderea nĩ tondũ wa thitima. No tũtarĩ thitima tũikaraga ũguo nduma-inĩ tũrĩragĩra anene itũ nĩgetha matũteithie. Ona kũhana ũguo rĩu kũrĩ na gaceneni ka mwĩhoko thutha wa thirikari gũtũma mwene kandarathi ũrĩa wambĩrĩirie na kũrehe ikĩngĩ cia thitima mwena ũyũ dalili cia ũtheri kuoneka. Ikĩngĩ nĩ tuonete tũtigĩtio irima. Kĩndũ kĩrĩa kĩreka no contractor gwĩciria nĩ araceracererwo tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa atwĩrĩire twereirwo mweri wa 8 na tũkĩoywo mareflector nyũmba-inĩ citũ na tũtũrĩte na itanya nginya ũmũthĩ ũyũ. Kũringana na aikari aya maugĩte matũire monagĩra thitima kũraya, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio na ikĩro cia mathomo mwena ũyũ kũhagũka na njĩra nene nĩ wagi wa maguta ma tawa nĩguo ciana ithome. Andũ manyitanĩrĩre twĩkĩrĩrwo thitima nĩguo tuone kana gĩthomo nĩ gĩgũkĩra tondũ area ĩno nginya gĩthomo gĩthĩ mũno na tũrorwo mũno nĩ atongoria aitũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Syndnet wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.